Okaruria rucio. Nyoke tumufute. Ndio aroka tumufute rucio. Domi Muraya. Tugatiga atari radio acia gititira. Keke mobuga tari gatitira. Iwega. Ekere tuthi ndeto ile abata muno ya gucokia ciuria nigetha meci horere meci gwetwa mathina maingi muno maundu ma rimwe gukumakia gukuraga ngoro uiguite anga muthuri ni aiguire maundu ni marituhire kana mutumia ni agika kiundu kirito actually gutire muthenya tutaraigwa message ta ici na ni kio tukoragwo na tabarĩra ĩno nigetha urie kiuria kia maundu macio marakurituhira maundu maita maingi mathiko me maritu ringi ni haria ukiraga namo wiko guo ri wakira namo kona thina uria ni ndi naguo thina uyu nduri wangerera mundu ungi riu ni nie tu ni ngukua ni ugakiona maundu me maritu no ugiuka ugayane na mutaramu itu ti Pastor Jane na gutare akwira ura maundu maikaira wata gukorwo na gathina kaure ciari kanene no koti kanene ni gathina kangi nino no miario mihuthu koguo agikobe na kauru takauru ndagutaririo no gwitwikiria ndumiriri ya WhatsApp ni huthu tondu na nduri kindu kingi urabatara gathimuke na internet na namba ya WhatsApp ni 0703761666 Pastor Jane. Yes. Enagana kukuona karibu sana. Asante sana. And I like the colors. Thank you. Niko Brighton muthenya. Very good. Thank you. Karibu. Thank you. No murahujia. Tuhujetie Jesu muno kuria shelter. Andu ni marahonoka. Ngai ni areka undu mwega, it's our season of favor. Ngai ni arateithia andu ni aramekira maundu mega. Na makiria uguo tungikiuga andu mekugaya muono kiu nikio kia bata muno. Niguo na andu makamenyana na Jesu. Sure. Na andu ngoro cio cikaiganira kuria kuma na ironda ikahona. Ucio githe tiguo ritana riega. Na mathima tuine. Ngai aromo rathimane kuruta wira wake. Amen. Kunyitirira micii muranyitirira institution. Kwa institution nyingi no area tu Ngai amberiire ni yo ya kihiko. Koguo tondu family ya mbere ni Ngai wake meigire uguo. Niwe wanjanirie na institution. Niwe wamberirie institution ya kihiko. Niwe wari kansela wa mbere. Kihiko. Ndira kande na igire ni raigwa ihoru ri ndio beirwo mundu onge ati mundu umwe onge maragie ati kugiuka kindu muhuranire Ngai amwirire ke gombere muteithia. Koguo thank you ni undu wa kwirutira ku na tugucokia ciuria nyingi muno murata witu Pastor Julius hana atia atungatete muno guo muthe guthia arathiaga Boston ika ni umuthi riu gwiciria huduma ne yanenehire muno na tarue na couples meeting nene muno kuria California na ni aratutumagira video oyo turaruta uko no guo araruta kuria na makio kinya kuhujia kiugo turakira na kingdom of God nemwe niguo Ngai ni umwe kiarute wira ucio na tukakumwendithĩria wega no riu haha twambĩrĩrie gucokia ciuria iria twina cio na ciuria ni nyingi tukwambia na gĩkĩ good morning pastors. Good morning. Muthuri wakwa oimire nja agiciarithia mwiritu kwanja o jirani kwaga hakiri viu twaria ringi muohera nyina wa mwana we ni athire kwa arafu wira na mwana ena kindu miaka 10 na hana uyu viu copyright na mathomaga kirathi kimwe na mwana wakwa riu ri ni ndona mwana uyu ri ngaigua uru muno na ruo rwakwa ruria ndecireke ni rwathirire rugacoka njirite uyu tuthame kana acenjie mwana wakwa thukuru macio mothe araiga ndangihota tondu ni gugiaka tugiakite na thukuru ya thirikari iri ingi haraya twike atia ni na mwana uyu ndiendaga kumuona andirikanagia kiundu gitari kiega egwika atia ni akioheire muthuri no aroiga onaga mwana uyu tondu ni ahana muthuri na riu ni ari muonaga tondu no igwa mekira thiki mwana wake niguo koguo ni marithia micemanio ya thukuru makona kahika hano muthuri leo kona rigi susu tondu nyina na wa mwana na oja karo perform wega ukira muhiu one reke njuge atiriri bona gatonye he maundu matuturagia njera na he njera cia kuoha na he njera cia kuyoha neno ni njera ya kuyoha na ni njera ya mundu atuaga atiri umuthe ni gwika kindu gitago prison break ni nguma njera tondu mwana ni innocent na nema mwana uyu akuririkanagia handu hari ho hari na ruo no ndungitura hau
ni ndiwe ingeanjia kwarĩria ngoro yakwa ndimire ene makana gaka ni kega tondu kana ni innocent ko nĩ nyina araiga atĩ mathiaga kũmũhihi handũ hamwe ĩna nyina akiuga nyina nĩ amũririkanagia rĩ hau nĩ tofauti no ingiuga atĩrĩrĩ he mũndũ arĩa mũhaka wa accept ũyũ nĩ mwana wake na okorwo makĩhanaine nĩ makĩhanaine angĩkorwo mwana ũcio maikaĩrire ũyũ nĩyo cukuru ya gũthiĩ ndingiuma gũkũ ndige nyũmba njakĩte Bwana Gatonye thiĩ ngakombore nĩ ũndũ wa kana ga mĩaka 10 aca reke ngũre ĩyo nĩ njega tondũ ũngĩgathiĩ na kũmakoni mahotire gũthama meyo kana kũu nĩ itũmi itiganĩte ũtũra ũrĩige mwana gwĩtagwo kũrĩra reality ingĩra mũrata ũyũ witũ atĩrĩ nĩ njũĩ ti hahũthũ na ndĩrĩga ũguo ngĩonaga tũragĩra ũndũ mũhũthũ no ndĩrakwĩra atĩrĩ wĩtĩka mũcemanio ũguo heire mũthuri rĩ ĩra Ngai akũhe neema ya kuhera memory ya kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩkire nĩguo nona mwana ũyũ rĩ ĩra Ngai ende mwana ũyũ through you akũhĩtũkia akũhe wendo mũiganu na kũiganĩra na kuona mwana ũyũ tondũ waga gwĩka ũguo rĩ ona rĩu nĩ ũkĩrora alsa ũrĩgua cukuru nĩ kũrathiĩ ũkaigua hiũ wahenũka ngoro hatirĩ point umajera ndanyita actually I support that no the ona ndĩgĩti mwana mũririkanagia a sin of crime I agree Bwana Gatonye ona agire kũmũririkania mũno nĩ cio Dubai no ngaiga atĩrĩ Bwana Gatonye mwana mũririkanagia kĩo ũngĩkanohera mũndũ rĩ muhere wothe ĩra Ngai akũherie nĩ the power of the sin he kĩndũ to mehia mau ithekire na hinya wa mehia ũcio tondũ no guo ũcio kũigĩte njera Ngai akuhore kuma kwĩ hinya wa kitendo kĩu Ngai akũhe hinya wa kuona neema nĩ neema ĩgakũgeria igũrũ wa kitendo ta kĩu otherwise gũtũra njera Bwana Gatonye ndagĩkĩ tũkavara ũguo na kana kahana ta kau nĩ ciana no cikĩhananaga ningĩ akahiũka ngoro nĩ ndĩwe rĩ ingiuga Ngai ahe hinya igũrũ rĩo tondũ gũthama ndingĩthama na cukuru ndiĩkĩruta mwana angĩkorwo nĩ cukuru njega ya public rĩ na ĩngĩhiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ ndamũtwara nĩkĩ ũyũ ona nĩ kũhona atarĩ akĩhona nĩkĩo ndagĩta nĩetĩkĩre kũhona haya tũgĩthiĩ na mbere na ciũria pastors gũkũ gũtikoretwo gwĩ kwega kandĩka kwega ndaihu na kwaria ma ti ũndũ njĩkĩte nditharĩtie ti ng'aragu ndĩmarekereirie tikĩ no hĩndĩ ciothe mamudi marakara maũndũ itaramenya ngatũra njũragia mũndũ ũyũ nĩkĩ hĩndĩ ciothe hatirĩ niĩ nĩ tuge hakwa nĩ ngeretie ũrĩa wothe ingĩhota gũkĩgeria mweri mũthiru ndĩramũririe rĩ rita ta rĩa 20 nĩkĩ gĩekĩkire acenjirie nĩkĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ ũke tene ngwĩre ngĩinũka tene aranjĩrire atĩ wendo waku nditũirie wendo nĩ wathirire ndĩramũria nĩkĩ ndekire aroiga ndũrĩ time na niĩ ndĩramũria wendaga time ĩhana atĩa atĩ ũndwarage out yo weekend haya ndĩramũria ũguo nyambie gũgũtwara out ĩno message ĩrĩgatia out nĩ tũthiaga occasionally no kumbe arenda tũthiage out oro weekend niĩ nĩ ndĩraritũhĩirwo mũno ndĩramũria ũrakĩenda atĩa aranjĩra niĩ rĩ ona tondũ wendo ndigĩtũirie rĩ reke tũrere ciana ona hatarĩ na wendo rĩu agakoria mũndũ akwĩrĩte ndarakwenda rĩ wendo nĩ wathirire rĩ na atĩ wathirire tondũ ndũramũtwara out oro weekend rĩ kĩhiko gĩkĩ no kĩrũgame aroria githĩ haha ti tũkĩohorane no anyita message yo ndamenyita Bwana Gatonye arĩgĩte na gĩkũyũ kĩritũ no generally aroiga mũtumia nĩ agĩire mamudi ndaramenyaga aratũraga mũragia nĩkĩ kĩũru ndaroigaga na mũtumia nĩ aramũria ũka tene ngwĩre aramwĩra ndũkona time yakwa anga ndũndwaraga out aramwĩra anga nĩ tũthiaga occasionally nake mũtumia aroiga o weekend nyagĩrĩirwo gũtwarwo out ũyũ aramũria ũkenda atĩ aroiga niĩ ona ngwenda ona ndienda ũndũ ũngĩrenda ũtũrere ciana rĩu nake aroiga atĩrĩrĩ mũndũ agĩkwĩte ndakwendete wendo nĩ wathirire rĩ ndũramũtwara out enough Bwana Gatonye reke njuge atĩrĩ ningĩenda kwamba kũmenya mĩaka yao
no he mĩaka ĩrĩa icute ĩkaũtũndũ ta tũu hitũ kĩaragĩrĩirio mũno to out ya every weekend niĩ ndikĩũĩ mĩaka yao na no mena thĩna na nĩ ũrakĩigua thĩna wao nĩ ũcio marakĩtarĩria ingiuga atĩrĩrĩ Bwana Gatonye mutumia ũyũ love language yake na kwende toigĩte ruga cia wendo o mũndũ e ruga yake na tũkiuga mwere ruga yao nĩ iheo he mũndũ igua nĩ mwendete wa mũhe iheo he mũndũ igua nĩ mwendete wa mũtungata he mũndũ igua nĩ mwendete wa mwĩra ciugo njega cia kũmwaka ruga cia endo nĩ itiganĩte na ĩmwe ya ruga icio nĩ rĩrĩ nĩ time na mũndũ ngwĩciria kĩrĩ haha arona kĩagire rĩ adefine kwendwo na time yake rĩ nĩ time tu atoke tuikare nĩ time na kĩndũ ĩtagwo act of service na netwĩrĩire yake nĩ gũthiĩ auti na rĩu ngwĩciria ona kĩrĩ ona goro ngwĩciria nĩ wega rĩrĩ mũthuri ũcio ethe ũteithio tondũ angĩaga gwetha ũteithio rĩ andũ aya no magĩe ona gwĩkũria kũhana ta hihi kĩndũ gĩothe marĩonaga rĩ kĩrabangĩrwo outing kĩndũ gĩothe kĩrabangĩrwo hihi rũciũ nĩ road trip ya next week mũtumia ũyũ nĩingĩenda ateithio mũno nĩguo onio kĩhiko nĩ gĩkorwo kinya na goals na vision tondũ we akuĩte kĩhiko o hĩndĩ ĩrĩa mandĩtaga akuĩte kĩhiko o hĩndĩ ya face ya dating no gatagatĩ ka dating na kũhika rĩ hihi hĩndĩ ĩyo maĩtira magĩthi mauti na o ũguo nĩguo mũtũũrĩre ũtũũraga gatagatĩ ka dating na kũhika rĩ ndarehota kwĩgarũra koguo nĩ ekũnidio ũteithio na ngaiga nĩ ekũbatara ũteithio na ngaiga nĩ mũtumia ũkĩrĩ ũgũkĩaria ma yake ona akorwo no ĩgũtura tondũ akiuga endo nĩ wathirire tondũ niĩ ndĩrona endo ũrĩa wanyendaga naguo nĩ wathirire wa kũhe time na gũkĩndwara out ndikuga kĩhiko gĩkĩ gĩthire na ndikuga gĩtharũrio uga methe ũteithio tondũ mũthuri nĩ ageretie yake no angĩkorwo wendo harĩ we nĩ kũmũtwara out rĩ na road trip rĩ nĩ atĩ ũgwĩka ũngĩ wa gũcokia wendo o tiga auti na road trip mũndũ mũhũtu angĩkwĩra ndĩ mũhũtu rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka o tiga tu mũheire irio ũyũ nĩiga wendo wathirire tondũ nditwaragwo road trip nditwaragwo mauti na nĩ ũndoraga occasionally na ndĩrenda every weekend rĩu rĩ nĩ atĩ ũngĩka nĩ wendo ũcoke o tiga ona mangĩarĩrio rĩ na ndatwarwo auti Bwana Gatonye gĩkũyũ rĩ nĩ kĩarĩ atumia metagwo atiri tene nĩ kwari na no acio hitũ ngiuga counselors na kinyagia ona nĩ kũrĩ atirio na matũra mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa gũikarania na mũciĩ mũtumia nĩ ekwenda mũtiri nĩguo nĩ ono ima phase 1 nĩ ũkire phase 2 ya kĩhiko matarajio maku no mũhaka mangĩcenjia to kĩrĩa kĩramũgĩa nĩ kĩndũ gĩtwo expectation versus reality expectations iria gĩthacio na reality ĩrĩa ĩkuo mekwenda rĩu mũndũ kũmaikaria thĩ amwĩre atĩrĩ marĩ o erĩ gĩkĩ kĩhiko gĩikaraga o number 2 mwĩna maono marĩkũ manyu short term mbeca iria we madam wĩbangĩire mũtũrĩre waku nĩkĩ tiga gũthiĩ trip wanabanga gũthi college gwĩka kosi kana gwĩka ũndũ ta ũcio gĩkĩa hingũrwo maitho amenye mũtũrĩre ũyũ nĩ mũnene makĩria outing tondũ hi dimension ya mũtũrĩre ĩrĩa we oĩ nĩ ya outing every Saturday no reke amenye atĩrĩ onio atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ makĩrĩte macio mangĩgũteithia o inyuĩ na mangĩgwaka ĩni ta rĩu ũguo rĩ nĩkĩĩ kĩngĩkuongerera value hihi no ũthiĩ ũthome kosi hihi no igĩrwo kawĩra reke njie gwĩciria na kaũndũ kangĩ reke njuge ko gima level ĩngĩ na ndĩraiga atĩ mũgima ndĩraiga kairi aka nĩ ekũbatara kuona mũtũrĩre no gima wa level ĩngĩ tondũ nĩ araga maitho make dimension no out kĩhiko nĩ tũgathiĩ tũkarev nĩguo maigaga memĩtaga reving ndiũ reving nĩ ndũ macoka makainũka rĩu nĩ ũnio atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ gĩkorwo na rũciũ na mũtumia mũgĩ nĩ ũigaga rũciũ rwa mũciĩ anjia kũmwĩra atĩrĩrĩ njigĩraga kosi gaka njĩkĩrwo njigĩra tũcui njigĩra ngũkũ ndere amenye nĩ akindĩririe kĩhiko-inĩ rĩu ti girlfriend rĩu nĩ wife he kĩndũ njiguaga nginya gĩgĩtwo thĩinĩ wa parenting atĩ tough love ĩtwo tough love ĩyo ngĩmũhe ĩyo ũmwĩre atĩrĩrĩ o nĩguo nĩ tũgĩke atĩrĩrĩ reke mũndũ ambe aikarie mĩeri 3 nĩguo rĩu nĩgetha athome wega abothiĩ mĩeri 3 wambe wĩcirie ndĩraiga wendo hatirĩ wambe wĩcirie
na nä njikare mä eri ä after mä eri ä tatå waka wanjä nä weciria kä hiko no gä thiä na mbere rä na wendo nä wacoka rä ambe athiä arä he tokeni cia thitima ambe agå re må tu ambe arä he rent nä gå kwenda genuinely kana gå kwenda nä thä na thina no mwarimå wa må themba acha bona agree but bona gatonye kå ngä tuä ka andå maigua wendo nä watweka nä kå ingatana må gathi sabatiko ya må ndå agathi kå ikaria rä nä mbona gatonya må ciä å cio ndå ngä gä tå ra må ciä å kä otegå thiä tondå ngoma nake ethaga hau agokaga kwä solution ya må ndå aiganio ndiendete gå thiä outing na ndiendete road trip niä nyendaga tå gatinda kuonga gå tungata nä akenda kuona å rä a ingiuga atä rä mbona gatonye andå oege nä mekåbatara gå teithio tondå må turi å nä ekwenda kå menya rä rä å rä agä rwo nä gå kuo he kä ndå gä tagwo twä ka counseling conflict resolution mwagä na mathä na rä we wä må thuri rä å macokanagä rä ria atä a nä wanyita tondå definition ya wendo ti kä ndå kä mwe mbona gatonye na definition ya wendo ti atä rä kamwaki ngoro na definition ya andå aya erä nä mekwenda gå teithio na ngwä ciria o erä rä matiagä rä ire handå ha kwamba gå teithio magä gaikarania maikaranirie tondå nä mathire outing ngwä ciria mathiaga to outing every weekend weekend ĩmwe mä rä tu å kiuga handå hanyumage gwitå reke ndekiumage o gwaku nake akä ingä ra nyå mba rä kijana akä menya kazi kuisha kana makorwo macemanä icio reta revu icio matå raga kå bethe revu nä kuga kå ruruma na kå hå ra rethi ta ngari ni maimaku marurumä te morä te mä mero mora mä mero nä kwanä ra igå rwa kä nanda ruo rä maica renda nä kwenda onio no sawa tå gå teithia o hanini na tå gä coka tå thiä na mbere na gå cokia ciåria na hahaha vengi ä no ya I&M Bank o rĩngĩ ĩno nĩ bengi ĩragwĩciria ĩna itanya rĩa gũteithĩrĩria maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka ĩrenda gũgũteithĩria nĩgetha ũhingie matanya maku maũndũ matiganĩte no korwo wĩ mũhũri wa biacara na no korwo kĩna family nĩ ũreka tũmaũndũ kũrĩha tũ bills kũrĩha school fees tũndũ tũtũ tuothe nĩ tũkorwo twĩ tũingĩ na andũ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga we tũndũ tũtũ nĩ tũingĩhire na rĩmwe tondũ ũkĩrĩha tũ bills nĩ ũgũgĩkora tũbeca nĩ tũthirire nĩ ũrĩkorwo ũkĩgucia mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya vengi ĩno ya I&M nĩgetha mbeca icio ciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa kana thĩinĩ wa Airtel Money no ũrekĩra ũguo nĩgetha ũgĩcoke ũkĩrĩhe kana ũgĩtũmĩre mũndũ ũrekĩra gwĩtũmĩra mbeca kawaida hĩndĩ ũragucia mbeca kuma akaunti ya bengi he tũbeca ũrengagwo na tũbeca tũtũ nĩtuo twĩtagwo twa transaction fees no rĩu nĩgetha we ũconcentrate na ũrĩhi waku wa bills vengi ĩno ya I&M ĩgakwehereria mbeca icio cietagwo cia transaction ici mbeca cia kugucia mbeca kuma akaunti-inĩ mbeca icio ũrengagwo na nĩ rĩngĩ nĩ ũrakĩgucia mbeca maita maingĩ nĩ ũkoraga wacokanĩrĩria tũbeca tũu nĩ tũingĩ magakwehereria magakwĩra kũgucia mbeca kuma account nginyagia thĩinĩ wa M-Pesa kana Airtel Money nĩ free gaka nĩ kaũndũ gagũtũma we ũkĩhũthĩrwo nĩ maũndũ na nĩ kaũndũ kega ga gwĩkwaũra mũrigo nĩgetha we concentrate na ũrĩhi wa bills nĩ ngũkũnengereria kĩheo na kĩheo kĩrĩa ndĩrĩkũnengereria ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra ciringi 3,000 thĩinĩ wa account yaku ya bengi ĩno ya I&M ũguo nĩguo gũgũikara koguo no mwaka ũkorwo wĩna account ya bengi ya I&M ũririkane maũndũ nĩ mahũthire angĩkorwo ndũrĩ na account no ũhingũre account oro hau thimũ-inĩ yaku okay tabo hingũrage account ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka gwĩkĩrĩra ciringi 3,000 thĩinĩ wa account ĩyo yaku ya bengi ĩyo na ndahota gũkorwo ngĩcaria andũ erĩ a gwĩkĩrĩra o mũndũ ciringi 3,000 thirikari account ya Nyĩrĩ rungu rwa ũtongoria wa gavana Mũtahi wa Kahiga Odo manyitanĩra na anyiti itemi a Wambogo Agricultural Training Center nĩ maragwĩte thĩinĩ wa monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi monanio maya magatabanio muthenya wa rũciũ na muthenya wa Saturday Friday na Saturday na magakorwo thukuru-inĩ ũrĩa wĩtagwo Wambogo Agricultural Training Center nĩ barabara-inĩ ĩrĩa nene ya Nyĩrĩ Karatina na wewe kinya nĩ ũgathoma maũndũ maingĩ megiĩ ũgacĩru wa ũrĩmi na nĩ ũgacemania na anyiti itemi andũ arĩa makoragwo magĩkũnengereria input indo iria hũthagĩra mũgũnda-inĩ andũ acio nĩ ũgakora na kambuni makĩria maigana rĩmwe na 20 na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũhũre namba ya thimũ ya 0758357397 haya tucokie kĩũria gĩkĩ ũyũ aroiga geithĩkai pastors twageithĩka twĩna ciana ithatũ na nĩ tũigĩte tũtirenda ingĩ ngĩhingwo 4 years ago o niĩ rĩ ndĩramwĩra we rĩu agĩranĩtie maũndũ kũgĩrania na ndiũĩ nĩkĩ tondũ ndagĩa na ya gatatũ anjĩrire atĩrĩrĩ kaĩ ũtoĩ gwĩbanga
ngimwira unginjurie uguo atia na of course ni kiundu gikire kia andu akinjira maundu ma gwibanga ni ma mutumia riu ningi ndebanga ni arehe thina kai akiendaga atia no one reasonable na muthuri ni absolutely unreasonable ati mutumia handa amwirire ko toy gwibanga haya riu ni abombule ni abanga no riu ri no koda kiminaga no anaiga ni permanent it's guci athire gwika njira ici citagwo permanent no permanent waigua kuhingwo ni permanent ni kurengwo mikiha muthuri ngwiciria agecirie maundu makirite raini oria andu meragwo ungikwa maundu maya permanent ona mwiri waku ndugwikaraga ta wa mutumia kana ona vice versa wa muthuri no na athuri magitigira TL by the way na muthuri ungirathiite permanent ndingimithie ni niki ajikare ugo uria Ngai anyumbire kia coconut bathire we coconut thie iyo reu ngwiciria ri icio cia kurengwo miki kwenda bebe sitiko enda werokire ya kunyua ni arume uria atumia manyua dawa cia family arume makanya na ni njega tondu riri makagayanaga thina tondu riri atumia ingi mirimu managia blood pressure na maundu ta macio maimanaga na side effect cia dawa icio nie ngameria ni ukameria o muthenya ndinyua ri ndukihe mathaa ndugukinyua rucini uguka wira nikanoga akua ndukariganirwo tabe oda icio ukiaria haha minyonyo da were oda tutwarora nda tutegukimiona tutikumenya abethe iko ni undu wa guteithia kia no ngaiga atiri mbona gatonye hena possibility hi muthuri uyu he maundu anaigua na hi akaiga atiri ungiranjuritie ni tungira discuss ndeto ino na maundu mona ni mutumia nduhititie no ningire he maundu ngigeka permanently na we muhiku ri ni wega ugakira muthuri waku ni ndathie kaundu gaka na tondu kaundu gaka ni permanent sure tondu ndi wega gu consult ni wega gwika maundu muiguithanirie na ngwiciria hi noho hena hinya wa muthuri akaigua ni ngianjuritie ni tungiaritie ti ati hi ni ngiacenjirie undu no hi mucenjanie meciria to kundu kuingi njigua andu makio tuthiturie consultant ni turi uyu hau niho ngwiciria ronire hi ta wa gituika gikiugo ni independent ta wakio itua we wiki muno sure however ukumwira ati ugi mu approach ni riri pole dina kwira no ni kurathire uguo okay pole ni kwa gukwira nake muthuri atiga utinda kenege nai tondu mutumia ni ekoria no wa mutindekire hau no tareke tucoke ha ona bebu yugaga atiriri mwahikania mwiri waku ti waku exactly ni wa mundu uyu ungi exactly ino ni giki ni kiundu permanent wathie weko kiundu kia alter gia gucenjia biologically permanently forever na itua riri warioya ni ndireciria twire mutumia for sure ni ahititie actually ona mahitie ni ma mutumia ni eri nguga atiriri muthuri undu ngimenya inegene negenete mbona gatonye he kunegenio mundu anginegenio kinya kiweke mwana arikie kuo ngathikagia the solution permanent to kwa kiminaga nyamo ici cikiragwo moko icio ni njege ni mbona gatonye icio ni uria mumekiri ni umenya thina wayo na thina wao eri nete matiere na kindu ito communication agreed na mutumia ugikinya ona mutaritie na muthuri na hau ni ndaiga atiri mutumia ni atengerire na ndagirwo ni gutengera atambite kwira muthuri atiriri o ni go ndravanga muthuri akaigua hau ni arugirwo kindu permanent kindu kinene no ti undu ati mutinde mugikikuca ni tondu ndwikikite no ikikite bona gatonye he maundu tangicenjia na nikio juga atiri ona mukigucaniria maundu uri atiriri thutha wa gucanio no he undu gucenjia okay gutire na tondu gutire riri ngucanio muturi uthi na mbere mugie na rucio rwega koguo ingiuga atiri mutumia ri ni thi apologize ni gwikondu aterite muthuri nawe muthuri ti otindo kiumia ngoro tondu hiyo na inegene ria wanegenire ria mutindekire o inyueri okay eta mutumia igwite kumbe muthuri ni arengirwo mikiha
na ngirwo miaka ena mithiru mutumia ni akurigwa ai uyu mundu no wakwa kana ni twairito. I agree, true. Ni twairito kauni kaundu magirwo ni kwariria na matangi atuite mundu e wiki. Yes. Kwa communication ya oti communication ina thina no na muthuri agikoweria mutumia kotevangaga ri ni akivanga akinya handu rwecirie ru kwanja ru ni tondu ru arakara ru gwika no kweciragio na gikwira no kweciragio kumuhurira ruhi okweciragio kumwira we mutumia we mifango muno. You're a good woman. Na mutumia ongithiete kurenga ngome chabana utekwira muthuri twaigwa guo nigetha ungikoni areciria maundu macio maririria maiguithani were muthuri wake nima true. Haya katutithio rohanini na Kidani Mabati ni marakorera mithemba yothe ya mabati matiganite mena iria citagwo profiles itiganite profiles na kuga mithemba na mabati maya monekaga na matte na glossy finish marangi magoka o kuringana rangi uria gwicagurira mabati maya makome momo wega mabati mathaka magikiro kia iguru na bei ndo yako makini bei ya muhuko waku kwaja kaundu kage karogwo geko kihoka mwanya ne ati no regero mabati kuringana na muigana na uraihu uria uramenda gaka ni kaundu gakonokagiria besha we urafatara order ya narua Kidani Mabati ni na mafango mwega ureto wa pen pick na hane haria uraheana order yaku na order yaku ya mabati igagukinyira within 24 hours mathaa 24 na magethira mabati maku ni marikite gukinya site-ini tajitirira o hau giuka nigetha gutariria ndeto eno wegega no nyambe gutigire namba ya thimu ya Kidani Mabati namba ni 0709118300. Hii June ni bei chini, burudani juu kwenye Star Times. Enjoy burudani kwa watoto, soka kabambe, Hollywood movies, comedy, drama kibao, reality, news, mziki na zaidi kwa bei fiti. Nunua aerial decoder kwa shilingi 1399 na dish decoder kwa shilingi 2499. Kuwa connected kwenye maduka yetu nchi nzima. Sema yes kwa burudani tele. Lipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kuenjoy Teen Titans, Ben 10 na Pokemon Hunters kwa Cartoon Network. Gangs of Manila kwa ST Novella na Come Back to Me kwa Novella E+. TNA Wrestling na Blockbuster Hollywood Movies kwa TNT. Channel zaidi, mda zaidi kwa familia nzima. Star Times, furahia maisha kidijitali. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Andu ingi maneciria kugura buroti no magetigira kuigithia niguoya wa gute mbeca ciao. Guoya ti muru amu ni utumaga ugie no facility munene muno haria urenda gutwara ciringi yaku. Na nikio woka guko gwa Top Care utanamba kugura nitukuheaga kamweke uturie ciuria ciegie ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia tugatigirira ni waiganira na rutwe na mugunda turakwenderia Joska Kagundo Road uria tugutureire mai ma borehole na turakwenderia 445,000 na kuo Juja turakwenderia 695,000. Tuhurira thimu o riu 0719 111 o ringi 0719 111 na no tucerere ofisini citu cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care Lands. Tugire muthenya mwega wa bagiriria o rucini haria bafu haria ukuingira nigetha ugithambe ndugukiuma mucii riu ningi ukinuga gathegere hapana tiga kuma uguo ati ngayigire mundu ariria thithina yake withambe mundu na gwithamba kwega nakuo ni hindi urahuthira thabuni wa Sawa Long Lasting Family Bath Soap no yo ni thabuni mwega munene thabuni urutaga kihuyu kingi na ni ugucagura muthemba uria urona niguo ukwagireire. Hena Sawa Original, hena Rose, hena Herbal, hena Lemon and Honey, hena Strawberry na hena Bubblegum. Ni ugucagura muthemba uria ukuigua ukienda. Ni wingirire thoko-ini angikorwo kiri uraingira nduingire ugure kirio kwenda. Indo ni nyingi we no gucagura na kirio gucagura ugure na bei yaku ya mwanya iria ukuheana ari we no wituagira bei guku na nigetha wingire thoko-ini na hinya *420# o ringi nigetha wingire thoko-ini na hinya *420#. Aya ciuria ni nyingi na ndirona mathaa kama tayo twitikiria tukorwo tugicokia ciuria nyingi no giki ndona kage kihuthu
na ndagite ni kiora ki haha namba ine itu ya WhatsApp no ni danyita ria aroiga he muiritu onete na mena kiria kiretwo relationship igioneka kari serious arenda mametware gikiro giki kingi no muiritu aramwira ndagienda mathie gikiro giki kingi abe amenane na muiritu okoragwe best friend yake na ni business partner riu muiritu amwira atiriri ni no jitikire tuthie gikiro kiu kingi kia wendo no muiritu uyu ri uga ni murata waku ri na ni business partner yaku ri mwambe mutingane view no rege relationship yothe nigetha na ni tweane uyu arakimuria aroiga atiriri korwo ria ni wendo ndi naguo ri ona yo ndingĩramwĩra ndĩmũhikie kana twendane ningĩ ni business partner na no kona ni shares murutite ona kona wina mbeca tondu gutire mundu andu moka makasi mwanake no wina mbeca to ko mwana mwiritu ro na ngeheria ringi shareholding yake kambuni yo yao ni haraga so oya roria o navigate atia kiundu giki na bemo ni kuonania mwiritu na kaundu na githungu twitaga insecurity kana kuigua ataiganeire na he maundu mamwe mundu aroaga ukona atiriri undu uyu gucio waguo ugaikara atia biacara no githito ukwenda guthi nayo sure eko ni ukwenda guthi na mbere nayo ri rucio rwaku na mutumia uyu guguthi atia actually ri muvira we mwena-ini wa mwanake no gutua itua riake amenye atiriri ni ngũhota guthi na mbere na muiritu nyendete ndigane na uria wa biacara chagoni lako ana tiga muiritu tondu ri bona gatonye ndangi force mundu kuigua safe sure no amenye iretu bona gatonye ona no akorwo hatiri undu wiho no hindi ria mwiho ikuona kaundu kuu ni mugagutania wiga very close muiritu akaigua wiru neka wiru kehogokaga andu manjiaru ukakiona anga ni uramweta muno either muiritu agekinye ikinya riu ringi eiture aige kiria kiratuma igue ena thina no ucio na niguo amugakinya mamenane sure guri ndrona muiritu ana insecurity muthemba munene na biacara murutaga nake ethire biacara ndigugithira ruo we muthuri ukundi uri atiriri ucio rwaku no ngigatungana mundu ngi wa biacara ri o niguo kurithiaga ni biacara ici bona gatonye ndungiruta wi wiki ati gutugana atumia kana urituga tu na thuri gutire bururi wa atumia kana gutire bururi wa muturire ikaraga uguo ekiko mutumia ndangihota ku deal na insecurity yake riu ri kiko-ini ni mukaremano so twere mwanake uyu ore pio akore abe time yake take your time ona ndukambe gukinya ikinya ringi ena red flag no mwire atiriri riu nie na ndi na makwa okay ni mundu na wego na we no akuga mwire atiri ni no wanjiga tutigane na ni biacara ngihinga tondu twahikania no ngabatara bia na ndingihinga uturere mire biacara hinge ni ndo girlfriend na tietene kuhewa opportunity ngi hau no hareme no ndimure hau ni he kurema koguo ri thie na mbere ukimenyaga atiriri ni ndigwikirita ri biacara na toguo amurite ni amurite wega uko ni ndugu twi nayo ri ona no ingia kihikirie ndigya kuhikirie koguo ri given a choice gatagata ga biacara na muhikire ndwe biacara tondu no yo nditu gutwara ndramwira ati we bona gatonye kambuni tuhinge ni ngiuga atiriri ni ambe oe time yake ambe ekire bureki maundu ma muiritu uyu muiritu ona ni agekirirwo bureki na ni serious iri ena vio mundu ni njige kumwikia bureki ona kene gwika thie ekire vision ekire vision aige demand yake 1 and 2 gocirie tu ni kukanja ekire vision ni ingi tondu aya genuine ni biacara mareka koguo ruwe mwanake abo mukinyire ndukamwikie nja na ndukarie ndeto eno muregu muvira mwena waku tareke juri yake kuhatire biacara no ni mari ndugu na uyu aroiga matingane oge mo advocate hatari tuge hatie biacara makoo nayo no ni murata wa tene murata matoire na mwitu aroiga na ni ndikwenda mukono rata no ria mwambe mumenane mutigane vio tuene riu ingiuga mwiritu ucio oguo ngugite ena insecurity tondu gutire the ya thuri na gutire the ya tumia na reke ngure muturire uyu ri no muheko wako na mundu wa mwena uyu ungi one way or the other koguo ino ni red flag wagirwo ni ku deal na ikahinda gaka umenya mutumia na mwahikania ri akona mundu wa duka kugeithia gakura mwindugu niguo
kogwa bei muthio ko ni muthi counseling oko kwamba kumwekia bureki murebe thie the uteithio tondu hi hari ari mwanake ucio ni amuhenetie na mwiritu mari ndugu ino ni history heka history na gerega sure tukwamba guthomera mauro ma thaitu ni marendetekania na pastor ugiuga atiri nginya aratakwa tene no igire ndina arata arume atheri akiri arata ahiki kwa njega muno marakwe mataro ma muturire ugathi ugathondeka mbeca mundu wakwena ndiraiguire handu ngikona njoke ndimatete tondu ati yo nenda kuhika onake ni njue na arata anake na urata wothe tokuga ati ni affair ingimwira ni kuri friendship tigana kihiko kiu inuka ai bona tonye ndukaigue magatonye Kidani mabati ole kire makore mabati mithemba itigarite na ndako mena mutaratara ureto wa pick and pay na haha pick and pay ni kaundu karahuthio ati we no ukorwo kiheana order yaku mabati mathondekwo na magukinyira within 24 hours kaundu kangĩ mena gukega ni gukuhuthiria murigo wa maundu maya mothe ma delivery tondu delivery wikagirwo free gutire kindu rihagio urareherwo mabati nginyagia o site-ini yaku gutari marihi kogwa ngikona wenda mabati oguthie kuria gwa Kidani Mabati ndoiga ngĩũka kukurengeria ciringi 3,000 batani ukorwo wina account ya bengi ya INM angĩkorwo na account ya bengi ino ya INM no kuhingura thikũ ici maũndũ maya nĩmarekĩkĩra thimũ-inĩ no kaũndũ ka mwanya na bengi ino tondu nĩ maramenya ũrĩa maũndũ makoretwo mahana maũndũ matikoretwo me mahũthũ maũndũ nĩ maritũ ona wakorwo to bills no rakĩrĩha na tũrathiĩ na mbere na kwĩyũmbĩrĩra no rĩu hĩndĩ ciothe wagucia mbeca bengi ũkarengwo tũbeca twĩtagwo tũra transaction o wagucia mbeca ũkarengwo tũbeca ũgĩũka kũrora mbeca irio tũirio rengagwo tũnini nĩ mbeca nyingĩ cingĩka kaũndũ no kwa mbeca icio no ithe thitima rĩu aya magakwehereria transaction fees yothe magakwĩra kũgucia mbeca kuma account ya INM nginyagia thĩinĩ wa Airtel Money kana thĩinĩ wa M-Pesa marakwĩra nĩ free okay koguo we wagucia mbeca gũtirĩ kĩndũ ũrarengwo kaũndũ gaka nĩ gagũkũhũthĩria mũrigo nĩgetha we o concentrate na ũrĩhi wa bills ndũgũkĩrĩhĩrwo nĩ mũndũ no at least nĩ makũhũthĩria mũtaratara ũcio wa ũrĩhi wa bills angĩkorwo wĩna account ĩno ya bengi ya INM ndũnjĩre wiki haha namba-inĩ itũ ya WhatsApp tũgĩũka tũgwĩkĩrĩre ciringi 3,000 na no ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na gũgũtarĩria ũhoro wa St Bridget Hospital marakũngũĩra mĩaka 5 mbere magakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ kũngĩhotekeka ona ũtuĩke ndũgathiĩ thibitarĩ kuona ndagĩtarĩ nĩguo wega mũno no ningĩ tondũ no maũndũ magĩtũkoraga St Bridget magakwĩra nĩgetha tũkũgacĩrithĩrie ũtungata hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 5 kũngĩkinya nĩ wenda kuona ndagĩtarĩ marĩhi ma kuona ndagĩtarĩ nĩ meheretio marĩ marĩhi marĩa metagwo ma consultation nĩ meheretio koguo kuona ndagĩtarĩ nĩ free oho motungata maya mangĩ ta maternity lab maũndũ ma CT scan maũndũ ma physiotherapy makaheanwo na discount ya gĩkĩro gĩa 10%. Actually ndĩtũngĩnjaga nĩ atĩ mweri 29 mweri ũyũ nĩ mweri wa kanana nĩ wakorwo kwĩrĩ na pregnancy fair ĩgĩkwo atĩa twĩre tũigue nĩ fair andũ arĩa mena nda nĩngũria no hena pregnancy fair okay ngwĩciria anyway ũguo nĩguo gũikaire ketũcemanie twamo St Bridget's Hospital no nyende kwambĩthia ĩyo bwana gatonye hena ũndũ tũtoĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank tukiaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara kũgũra mũgũnda gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion no ũma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra Stanbic Bank marakwĩra keep growing cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kwĩna mũndũ wĩna raiti ya kũraga mwana na thirikari ĩkuo. Polisi watumike kama utumishi wa umma. Kwa kujifunika uso hiyo hatutaki. Hino julie na giteo thirikari masalie kihoto kia mwana wakwa. Na watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye sijui sehemu hii, sijui sehemu nyingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Tukarigwa atiriri irahithwo nĩ kĩngunzi cikaire ciao. Koguo nĩ turenda maundu maya thirikari arahuke wega na maundu macio ĩke nacio marĩ na mĩcinga matunyu. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ũkĩreherwo nĩ CKL Africa. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ mahiũ makiumagara, athuri makigeithania ngeithi cia kabongo korwo na atumia makinyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ikinya rĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kuongerera magoti ma container cia mĩrigo iria irauma nja ya bũrũri nĩ rĩtetetio nĩ ahũri a biacara arĩa mendagia indo cia thitima. Mwandĩki witũ Bernard Waweru ni aratarĩria riboti ĩno. Kuongererwo kwa magoti harĩ indo cia thitima nĩ gũgũcũngĩrĩria onjoria kuongerera mathogora o rĩrĩa Kenya marateta ngarama ya igũrũ ya uturo. Na unaona kwa saizi customer wanalia, anasema uchumi imeharibika kabisa. Hiyo kuongeza vitu za stima tax haitatusaidia kabisa. Tax ikiongezeka manzi, bado hata wenye wanazichukua bado wanaumia. So tax ikiongezeka hata watashindwa kuziimport, bado tuumie sisi wote. Onjoria a indo cia thitima icigo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte igoti rinene nĩ rĩratanywo kũgathĩkwo harĩ ũrehi wa indo cia thitima kuma mabũrũri ma nanja. Hii proposal ya serikali ya kuongeza tax kwa vitu za stima itatu affect sana. Kwa mfano, vitu za stima zikiongezwa bei, ile bei yenye tulikuwa tunafanyia nayo customer itabidi iende juu kidogo ili sisi tuweze kupata kipato chetu kidogo. Ushuru ukipanda, unaona saa hata sisi wenye tunauza hapa hivi dukani tutapandisha vitu zetu. Unaona hata makastoma wenye wanakuja kununua hapa watakuwa na kazi ngumu juu unaona hata pesa hakuna. Maugĩte ikinya rĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kuongerera magoti ma container cia mĩrigo nĩ gũkũhatĩka onjoria makĩenda mendekithia o mothe gũkuruhanagia mawoni ma ahũri biacara. Wakiweza kuongeza hiyo tax toka kwa supplier kuja chini mpaka consumer, that's normal mwananchi atakuwa ameaffectika sana juu ukipata kama sasa kwa duka zetu already tushaanza ku increase prices za vitu zingine. Customers wenyewe wanakuja wanalia hawana kitu, supplier pia anaumia, vitu haziwezi tuweza kutoka nje. Hata kama hii tax ndio inatusaidia ku grow, we need them to find other ways than kuongeza hii tax kuliko kufinyilia mwananchi, because the normal mwananchi is crying. Watu huku nje hawana pesa, na sasa mimi nikiongeza vitu nitauzia nani? Kama ni KRA wenyewe tukilipa ushuru ndio tunajitegemea, lakini tena ikienda juu sana tutashindwa pia kujitegemea juu hakuna pesa. Wakiweza kukaba haya mashimo ya corruption tutaweza kuendelea mbele sana. Handũ-inĩ ha kameme kayo ka mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Andũ arĩa magucagĩria thigara mũingĩ-inĩ nĩ mahetwo mũkana mũroro nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa Rose Mwangi aratarĩria. PS Muthoni arutĩire mũkana arĩa othe makoretwo makĩgucĩria thigara mũingĩ-inĩ. Muthoni akĩũria ene irabu nĩ nginyagia mathondeke keheri-inĩ ka andũ arĩa manyuaga thigara harĩa marĩkoragwo makĩigucĩria. Andũ arĩa mararan kana andũ arĩa marathi na mbere na kuonjorithia maũndũ ma mĩkawa mba nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ wa mba ciao no nginya gũkorwe kwĩna a designated area kana kona ĩmwe ya mbaecu yaku ikorwe nĩkuo andũ marathi kunyuĩrĩra thigara. Shisha is still banned in this country. Enjoy maũndũ acu nĩ marathi na mbere mũno na watho nĩ tũra review nĩguo touch maũndũ ma shisha no touch ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra maũndũ acu mangĩ ma vapes na electric cigars. Augĩte watho ndwĩtĩkĩrĩtie thigara gũkorwo ikĩendio na njĩra ya mũthogoto ũmwe na ningĩ kũgucagĩrio hakuhĩ na macukuru. Tũtikwenda kuona andũ makĩthi na barabara no maranyua thigara. Tutikwenda kuona atĩ andũ me bakuhĩ na macukuru no maranyua thigara kana ona thigara icu irendua kamuti kamwe stick by stick bakuhĩ na macukuru. Rĩu nĩ turenda kumera nĩ mabote kumenya thigara ciagĩrĩirwo nĩ kwendua e-packet na thigara pia bado ciagĩrĩirwo nĩ kunyuĩrwa in a designated area. Andũ mothe arĩa maretaga thigara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ turenda kumwĩra Kenya is not a dumping site.
ndugaturetere thigara irio na itaranyua kundu kungi no urenda iretwe guku inyue ni ciana citu inyue ni andu maitu nigu mathi na mbere na kurwara respiratory diseases inyonaga ringi na ringi kuria airport thigara iria tubibagia makiria ciukaga na ciandikitwe only to be taken in Kenya. Riu turamera atiriri angikorwo ni kindu kiega ni kora turetera ni kindu ambe ogerie na kuu wambe ogerie mabururi acu mangi monde aria ura manufacturer niguo gituretera na thio tumenyage ni kaundu kena maundu maingi no ndugoke gwika experiment na andu ma Kenya. Kameme kauka muigithika jitagwo Rose wa Mwangi. Tugithi na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hotete kũngania makĩria ma ciringi bilioni 6.5 mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũcio ũrathirire wa 2025-2026. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria gũkorwo kĩũnganĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kuma rĩrĩa thirikari cia matũra ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013. Kũringana na gavana Dr. Kimani Wamatangi, kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩongerereka o mwaka kuma rĩrĩa aingĩrire utongoria-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ umanĩte na gũthinga mĩanya ĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩũrĩra amu thirikari yake ndĩongereire magoti kũrĩ mũingĩ. The county of Kiambu was collecting about 1.94 billion when I was in the Senate. When I came and I was entrusted with this job, the first OSR or own source revenue that was collected by this county when we got the mandate was 2.8 billion. In our first year, we raised that revenue from 2.8 billion to 3.59 billion the first year. In the second year, we raised it again to 4.57 billion. And for the third year in a row, we raised the bar even higher and we collected 5.45 billion. And this year, this time, we have raised the bar even higher. And today we have unveiled a total collection of 6.5 billion. Mwena-inĩ wake minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Nancy Kĩrũmba akauga ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũnganiainĩ wa igoti nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhonokia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na gũkinyĩria rĩu thirikari ĩno ĩkauga ĩrerahĩra waki wa irathi itanyihĩire 512 cia natharĩ, mathibitarĩ matanyihĩire 32 ma level 4 na level 3, thoko itanyihĩire 26, ũgathĩki wa matawa ma solar matanyihĩire 12,000 na kũnyitanĩra na arĩmi makĩria ma 750 na indo itiganĩte cia ũrĩmi. Kiambu County has invested in automation, strengthened revenue management systems, enhanced accountability, improved taxpayer experience, and cultivated a culture where performance is measured, monitored, and rewarded. Today's conference reflects that philosophy. Our journey is not complete until we unlock the county's revenue potential. Together, through innovation, integrity, excellent customer experience and service, enhanced compliance, we can mobilize more resources to improve healthcare, roads, water, education, and other essential services for the people of Kiambu. Many people are wondering, how did we do this? It looks like it is magical. I want to tell the people of Kiambu, we are not stopping here. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3, mohoro mangĩ megũkinyĩra ciehanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Arahoka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out.
Shora magoro tera egweterera ginyari atendege domutuge tera omutuge komutuga ginya igwene kwini ginyaga musiga tene mukorona kahinda omutuge komutuga ginya igwene mutumia tiranirira mwisho tega kandi kawedo ukiandika siwojego kimwira uria uraigua tiranirire mwisho wamuhimbirie wega ukimumunya wego kimwira nikwendete wanie egweterera ginyari atenege thomutuge atene ginyari omutuge komutuga ginya igwene kwini ginyaga musiga tene mukorona kahinda omutuge komutuga ginya igwene mutumia tiranirire mwisho wamutheketia karira muhurukite handu umugithukumutha nyuribarorokona atene muthirire kimugurira gakuo ndo kimuthondeka njuire tera egweterera ginyari atendege thomutuge tera omutuge komutuga ginya igwene kwini nyaga musiga tene mukorona kahinda omutuge komutuga ginya igwene mutumia kiria gikuru ariwe ona ningi gisongi nigitwikaga kiero kuri mundu ngemugeni norio ngire mwika kuri mundu ngiota gitira mundu waku ndomuhure na wendo egweterera ginyari atendege thomutuge tera omutuge komutuga ginya igwene kwini nikamba othio murore ginyaga musiga tene mukorona kahinda omutuge komutuga ginya igwene mutumia mutumia ucio rona ahorerete muno ndari na ciugo nyingi ucio ni kwini mutumia ucio rona ahurikite agathira ukimumutheka wega ucio ni kwini ukimurekereria ahurio ni mundu ungi hindi iyo niguo ngimenya ucio ni kwini menyerera kwini yaku umuwe wendo wothe mutuge no murore ucio ni kwini egweterera ginyari atendege thomutuge tera omutuge komutuga ginya igwene kwini nyaga musiga tene mukorona kahinda omutuge komutuga ginya igwene mutumia tera egweterera ginyari atendege thomutuge tera omutuge komutuga
motuga kinya igwene kwini kinyaga musiga tene mukoro na kahinda motuge ko kinya igwene motumia aere kinyaga musiga tene pagia na kahinda kamutuga we ginya kaigwa motumia tumia nado special ni todo ruri matrega kinya musie tene muthuri nigetha nawe gutuge maraiga ukinya musie uduge na no sawa ne adwega muno mago korora kumenyero one message mago kumenyero ne delicate yes mitabina kama FM tugacokereria na tugocokenya na ciorire twathira bena kwamukira na torio hau no ndira gukuririkania bengi ya Stanbic Bank atene kuhuthiirie maundu actually marenda gutherema hamwe nawe maita maingĩ nĩ gũkoragwo na gwakinya gwa ecirio atĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa gũkũra no kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩtwo kĩnene ũkariganĩrwo kana himwe nĩ tũriganagĩrwo ona kaũndũ gakoreka kanini ona ko umithio ndũroneka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoneka mũthenya wa rũciũ bengi ĩno enda gũtwarana nawe thabarĩ-inĩ yaku gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mothe ũrenda gwĩka ta maũndũ ma biacara maũndũ macio nĩ makinyanĩra koguo kaũndũ kau kanini kana kanene nĩ karakũngũĩrwo mũno kũrĩa gwa bengi ĩno ya Stanbic Bank aya nĩ andũ marenda gukunyitirira nigetha kiroto na kioneki giaku gikinyanire ucio nagurire mugunda eka ngiri ucio renda gwaka kiganda nginya nja wa bururi wa Kenya mundu ucio ni akurite na ni areka wega na no ekunyitirirwo no onoyo ureka kaundu kanini no no gatuka kanini gake arenda gwikira stoko onake no ekunyitirirwo nigetha gatuka kau gake gakure tugucokereria ciuria-ini na kioria gĩkĩ gũkĩte haha WhatsApp-inĩ no oya roiga nĩ matigania na mũthuri wake Pastor Jane karibu tena nĩ matigania na mũthuri wake amũtiga agĩthiĩ akĩoyana na mũtumia ũngĩ oyana na mũtumia ũngĩ ona makĩhana nĩ mahikania na makĩgĩa mwana thutha-inĩ nĩ mambĩrĩirie mĩario na mũthuri ũyũ wake ũyũ wa mũtigĩrĩra akĩhikania kũrĩa na mambĩrĩria mĩario makĩhana nĩ macokia ndũgũ no rĩu acokia ndũgũ ahana mpango mutumia wa Remain Remain road Remain nĩ atigwo mũthuri athiĩ kwa mpango no rĩu hĩndĩ ĩno ekũrĩa kwa mpango nĩ acoka mambia mĩario na mutumia na wale mimi niliwa ahana no mpango na negodia kwa by the way umutumia wa muciru no mpango akando actually atumia aria metagwo main ya amuci magia kwirora muthuri wa matiganire agia kwirora no atuike mpango negodia kwa guo tondu ringi uthire you know we always go back to the known wageria na gukwa known riu muthuri onake agiko riu ni arenda guthakia ni guthakira koguo araiga ni agicokete no ru acokete ule na mutumia oyo na mutumia leo no oyo wale wa mbere akahana tare wacoke mpango no riu kiuria kirio ri aroria ni riri riu haha ri no wina mahitia ithueri tondu ni kiria kiari gia kwa ndacokia ri in restoration ngai igare akere kare to ni torona cihu ta kai ajokeria ri ni kindu na kingi ndari huri ta yufu ni kwirika no ndarika no ake ngai no amubango na kwa jaro iga no akanitha we ni no akanitha no riu aroiga ni gucokerio ndiracoke ni urejesho ni wakati urejesho ni kenya gia kwa giothe kiyitwo kiacoka ni mucukani na ni ndirege no na bona gatonye kiria giyitwo gicokete ri ukocokete mainstream ngai ndagucokagia kando restoration ya ngai ni full kwaje kio kia ngai kio tokone face 1 ya full atire na face 1 kana face 2 hai juga atiriri maundu ma ngai ri mokaga na utheri na matire nduma ha hena nduma tondu riri niguo no ehithire uria wa mbere no mwehithire of course yes ile ko mohitha tondu gukenda mamenyeke ekwihitha ta imagine it's so funny we wa mutumia we mpango rehitha mutumia uri okire na gakwenda tukahurire utuku tukahurire utuku ndina ndu mtago wa ndu tukahurire utuku macio uri
angĩakorwo akĩbehave na mpango nwe woete hau ingiuga kũu nĩ kwĩgũithia kĩrathi. Okay. Kune kwĩgũithia kĩrathi bwana Gatonye ndingĩtĩkĩra nyume atĩ ndarĩ main njoke nduĩke atĩ rĩu nĩ ndaiganĩra tondũ mpango wake na kaingĩ gũthiaga atĩrĩ mũndũ athiaga ũrĩa ũgatanyĩte gũkarema kwa runda-rĩ ũgakĩona kĩndũ gĩcoke harĩ ũrĩa kĩ ndoĩ nake ndangĩkĩingata ũyũ mũthuri ũyũ wĩna fun time tondũ hana ta mũndũ wĩna atumia erĩ ena erĩ mũthuri ũyũ Deve nĩ ciakinya igĩrĩ ena atumia erĩ ogu nwe kuri urarira we mutumia eno ti umeisha maria Ngai akuigire ogu iga oko mundu wa Ngai tondu oko ni urejeshori reke Ngai arejeshe view na riu tondu urejesho one part time tondu muthuri akina uria na ndakimutiga-ri ningira mutumia mauti maisha ndigika maisha makuigwo tampango tiga kuria no urehia hindi ria mwaimire no kiriki mukinina ngano no tutue matigania wetu waimire ni muthuri waimire ni muthuri worire ni muthuri wa imiria na kahikania condition would be one bwana Gatonye aiko muthuri ni tugucoka no ri ogwe imire oke wothe ndikwenda 50-50 angĩkorwo muthuri imire na gunenda kunjokerera ri yamucokereire actually good eguka igana kwa igana njehĩrĩra cia mehia make ndikwenda gucimenya na ndikwenda gukuana nacio past yake akaida kawe giko ni muhanĩra-rĩ nĩ ametige in the past. Tareke njũrie yangĩkorwo mũtumia ũyũ arona a strategy atĩ ũyũ nĩ agacoka no age gũcoka oro rĩmwe ũmũthĩ akoya kĩrĩa gĩtagwo quick wins, small wins. No ona igoti-inĩ ũgĩthiĩ andũ nĩ moigaga reke twambe tweka win gaka as we pursue the bigger win. Koguo we aroya kaũhotani kanini karĩa onete ũmũthĩ akĩthiĩ na mbere na kũgeria kuoya ũhotani wa mũthia the final victory. Agakĩta mpango nĩkĩ nĩ ũreita mpango ũyũ ena mũtumia ũrĩa akĩhikirie na ũyũ rĩu nĩguo hana mpango no tiwe mpango tondu angĩkorwo ni mainstream gũtũra ndĩ mainstream ũngĩ wothe woka nĩ mpango ũyũ mpango no mpango nĩ ũrĩa muthuri ũrĩire kũrĩ we mũtumia nĩ acenjie meciria makĩamenya atĩrĩrĩ we tiwe mpango we nĩwe the mainstream tondu muthuri nĩwe woria agĩthiĩ na akĩhikania no adigo hadi mwetegeria na nima ni acoka nawe acoke na condition na hau bwana Gatonye niho njira andu rimwe ni mutuika enabler tondu titacokete biu tondu arakimura arikia kuria arahanira amwira ekenyinuke Eke njuge atiri bwana Gatonye angĩinũka kũinũka let me tell you the truth tondu kũinũka ake gũtie njũraga angĩinũka kũinũka reke atue itua rĩa njĩra ĩmwe ũguo igua mĩrimũ ĩgĩtũkwatanio kaigo mathina maimire kũ angĩtua njĩra ĩmwe ingĩmũgeithie ndũ imire kũ tũrĩ ithuĩ ũgĩthiĩ ũkĩoya for example tũmwĩta Gathoni kana Wambui kana whoever hĩndĩ ĩrĩa ũkamũtiga igana kwa igana niĩ nĩguo goka gwakwa and that is it. Okay. Na rimwe andu ni magia guoya wa gwikira standard ukona hau hanini okete angiuga ni ore ogwo tuiri orite hindi ria agacoka na makinya maya meri ni ndikwenda mundu na ikinya rimwe na no ni twahikanitie nake oeto kuria mwana ruo njiraga hige ndengere andu matikarakare kinya betengene mucie we tukona kwa metagwo andu matikarakare ungithi kwa andu acio na wikare kwa andu acio hindi ria gatua kunjokerera unjokere ona ukorwo hoya urie Ngai atire ruo ruru ni ukota gukua tondu gutiri undu muritu bwana Gatonye atumia ri makigucaniria atumia ni kindu ito territorio atumia ni mundu akuga territory gake ga space gake riu ni ndu agire ngimenya hena mutumia ungi haria na ni adigire guku ni ndimete ki kwa githii ku mutumia tukumwira atia tukumwira na then ni nagicoka kahora ari gutire gucoka no kumiwinya na miwini ru 50% iri no arongerera to percentage ni arongerera cia holding iri tumwira kinya cia holding au makinya atacoketie aharagani tondu as long as ni agetikia cia holding muthuri agutura urugaga no muthenya gakinya thi uge ni maithe wa ng'ania either we wakwa kana nduri wakwa full stop ni tangigitikira bonaga ona mutumia ne keke idage ne agatheka no kwende agakinya je kuigua guo agetie bia kana ciana cio icio cianeyo na muturi cio ni complicated handu ha kuingira kundu kwena guo na maithori ni either woke we wakwa full oguo nani tetukanirie kana ni ndi waku kana ugithie gwo cio ngi full
Hindo kenda gucoka tiga ukaikinya go ikinya muthuri ni strategist aruma haha tiga guka ikinya go ikinya kinya mere kuria. Actually gwitikania na pastor no kandu gaka ni gakoretwo gagikika muno ugakora mutumia niwe wari muhiku na oigaga ni muthuri wakwa uyu magatigana agacoka riu akahana riu niwe wahana itagwo side chick no maita maingĩ macokaga nĩ ũndũ wa mathĩna financial nĩ ciana mathĩna financial rĩngĩ ciana yakĩra gũthoma maũndũ ta macio anyway reke tuge nĩ handũ horu ha gwĩkora na especially angĩkorwo cokete nĩ thĩna na nĩ kũrĩ igoti rĩteithagia andũ nĩ ũndũ wa ciana nĩ mbona gatonya maũndũ marĩa tuonaga ta matarĩ ũteithio nĩ kũrĩ nĩ kwĩ rights cia ciana cia gũthomithio cia irio cia kila kitu no ndigethumbuka ati ciana nĩ megũthomithio na maikare wega gwĩra kaũndũ kamwe pastor igoti rĩrĩ rĩa ciana rĩ nĩ rĩega no igoti rĩa ciana rĩnyitaga o mũndũ wega mũndũ employed mũndũ wandĩkĩtwo wĩra formal nĩ ũkuona mũhũri wa biacara kana mũndũ ta makanika athiaga kũiga ndirĩ wĩra actually no akone kĩrĩa kwenda ndirĩ wĩra na nĩ marorwo ndarĩ wĩra na gũtirĩ mũndũ wohagĩrwo kwaga ndirĩ wĩra akerwo agatwĩrwo kĩndũ na gĩtangĩigana akerwo ĩhĩ ũrĩkaga kaũndũ gaka ũgakora tũndũ tũrĩa karĩngĩ tũndũ basic tũndũ tũnini bona gatonye mũndũ nyitũkagio wega nĩ mũndũ wĩ wĩra mũndũ wĩna mũcara ĩtwa mũcara waku nĩ guaranteed nĩ ũkuona bona gatonye ũhoro wa gũthomithia ciana rĩu ti choice Rekethio mekanika tondu na mekanika mebia by the way ne kumatwara DB reke matware DB ne andu ingi manathomera DB na matuika andu anene avata bwana gatonye eke ngwire mutumio ni yende nie gutuika ni ndaigwa ta mutumia kege ni ndari wa mbere ni kwaga kwiyenda na nie ndikwa kwenda ni undu wa any reason we niwe ukwehera ciana ne ngucirega ona ciana rego na kiondo na kurimia na magatuika andu avata ni kavaru nie ndihotore ndiendete nie ndue kahwa nduge ciana ciakwa ni guthoni ndu rukaga gwakwa ima kwa ucio ngi never tire Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 St Bridget Hospital Kiambu ĩkoretwo ĩgĩgũtungata we na arĩa wendete no bacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ arĩa othe tũrigitaga tũkamwĩra thank you nĩ gũtwĩhoka mwĩhoko wanyu harĩ ithuĩ nĩguo tũmĩte tũkũre na njĩra nene na kũrĩ arĩa manyitanagĩra na ithuĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũrĩ na gĩkeno tũgĩkũrehera motungata merũ ta oncology, neonatal intensive care, ENT services, the Center for Child Development and Disability, nephrology services na echocardiography. Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra 5th anniversary tũrakũhe free general consultation ũtungata-inĩ wa outpatient na 10% off ya maternity, laboratory, CT scan na physiotherapy o nginya mũthia wa July. Na to ũguo mũtumia o wothe wekinyirie thĩinĩ wa pregnancy fair ĩrĩa ĩrĩga mũgwanja ao magĩe na free delivery. Tũcerere St Bridget Kiambu Omothe. St Bridget Hospital Kiambu, celebrating 5 years of excellence in healthcare. Ore gũkũ uri moko-inĩ mega. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayo ka mũingĩ nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 33 mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mahali uko tuko mbeca iria nini ũhonokagia na makinya marĩa ũkinyũkagia biacara-inĩ nĩmo magũteithagĩrĩria kũhingia iroto na cioneki ciaku. Nĩkĩo bank account ya I&M Bank ĩtakoragwo na charges rĩrĩa ũgũtũma mbeca kuma bengi nginya M-Pesa ona kana Airtel Money Transfer. Ningĩ no transact rũhonge-inĩ o ruothe guothe bũrũri-inĩ ũkĩhũthĩra I&M Bank app. Mahali uko tuko. I&M Bank, on your side, regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayo ka mũingĩ Kameme kayo ka mũingĩ
Okay, haya kitucokereria mitambo-ini ya Kameme FM ringi ndakorwo kwira kaundu ga bata muno vengi ya Stanbic Bank ni vengi rakunyitirwo ni vengi ragukungwira na ni vengi irenda gutwarana nawe thabari-ini iyo nyitite ya kwigacirithia kibiashara. Yes, noko winaga biashara kanini na ndwendaga gutiri mundu enda biashara yake turi nini ota mwana gutiri mwana uciaragwo aturia kurumaga kogo biashara yaku no kone gukurumira kuruba muthenya wa muthi no ni irabatara iria nigetha igikure. Iria hari biashara niki bia capital. Yes. Kogo mbeca ici ni cionanegerio kuria gwa bengi ya Stanbic Bank koguo we igira akire ituguda ria mena maritite let's keep growing movement o ndo wa gwikuria o muthenya waigira guku ni meguguteithiriria na mitaratara mingi iria mathondekete nigetha biashara yaku ikure nacio iria irikitie gukura gutire biashara yugaga ati riu ni twakurire muno tutiendaga mbia tutiendaga uteithio no igugiteithika koguo Stanbic Bank ni vengi ya muhuri wa biashara wothe tutware thoko-ini koko na tuingirire tene rucini tene mundu ni njui uingirite haria nionete twina itangiria 10,000 lita icio ni liters thoko cia kawaida ukumi ukuriona na ciringi 8,000 guthi na iguru mitambo ya solar hau no nyitithanie mitambo ya solar na wiring oko no ite fundi no mwire ona akeingire haria indo ciothe ahuthiraga wira-ini wake mundu enda kwambatia biashara yake kwina stock ya ciringi 150 no thie saloon kana onye maguta ici ni vocha nyingi muno ona no wiyoere rent hau uguo no rihe rent mundu othe thukuma na nduthi no wiyoere nduthi kuria indo ni nyingi muno no turongerera nginya spare parts ya nduthi icio tuko tugikaga uthuthuria andu marenda ki wega thoko ino no ureugira thogora ukorwo ta kindu ukauga ngukirana giki na ndukugirio we no urewera na nigetha wingire thoko urahinya *420#. Aya SMS siha natisia ciuria ni andu marathekathekia he mundu wanyandikira message iga ati uragweta mpango wa kado my wife akadora agaikio rito twagweta mpango wa kado mutumia akamwikia rito aitha mutumia iko na endo arakwira kana riri kana gukuria cio enda wicuke ni guko yakwira na kuwatch onio gifidget ni gukwira ngororete muno I warn you stand one mundu nginake kugaga uregeire mutumia wake wira akihikio ni customer aya customer kimuhikia kigira package customer kihikia mutumia agira wira arekia kuego kiria ekwendaga customer yuke kigura kiria yagura na kihikia mutumia nekio hania na mutumia hiye megire na mutumia agicindigia na mutumia kai biashara ni athire nayo ko ni mamutige okira kirigo niki gia kuo guku awe mutumia akimuria kaito urendio tariho marata kwa juwe wacaririe kae akira kijiro na kahiki gathaka nyonete kahiki maka ni kwa ndirahikia ngai kauma niko kau ngai mani andirikanite agigethera wira handu hari na gathoko mari gakiandikwo mundu ucio wa thoko akiuga no andike kairitu na kio ni murata wake Kenya nyandikira kaitu gaka gagiguteithagia ni thoko nene kaitu gaitiga kwa thimo yake athie kurora niki kaitu gatora thimo yake mundu wa thoko kumbe ni ahikirie kairitu atwarirwo mutumia makimuhureri nikiraurira mutumia murata kwa kihuro ni mundu ra thoko na kahiki ndoga guthoria mutumia ende riu na gucoka kuhuru ni athire kirwa tiri na woka haha warie wega okay mutumia wakwa ndukumwariria uria ure ni my wife ndio athire kwariria muhiki wake muria nikio taranjoera thimu akirwo na waririe mutumia wakwa wega katwikire mutumia wakwa kora kada dio akihurwo ati kaitu niko kwaigaga muguthe biu ndaigwa ruo uyu nene makoya ndaigwa ruo guthe biu magitiga maharagania gathoko kene na kirihio gathoko ni aririo haria na igetua thakame ikurikana kiria ngiri mugwanja cia thoko tondu atarirwo akani uragire nyanya akani wikire atia akanjira nyanya cia ngiri mugwanja oni arire ngai amwe mutumia niko rumu no yes na ya mundu ngina ka nyandikira message na ithaka
oiga mutumia umite gwake ni undu wa muthuri wake gukorwo ni aratharia ka muthuri wake ni arathie na nja ni kiundu gikorwo gigiakieha gutwika nake oima gwake ati muthuri wake ndigikana muthuri uratharia ndigikana muthuri ni wina mipango ya kando athie kundu gungi kwina mutumia atwika mpango wa kando. It's very wrong. Kwa kweli ako wathi gutwika mpango wa kando ri basi ndu gikare guku gwaku wemeini banganio ndu gikare guku wemeini tuima gwaku pangwe ni gikara ni githaria wathi kwene wathi gutharia ri kwene. It is funny. Kogo message yo ni amiandikana ni thaka muno. Kogo reka tucokererie ciuria-ini na murimi wewe na ng'ombe iria na ng'ombe yaku ndikoretwo ikiruta irio uria kwagiriire na ni wiciragia ng'ombe yo yaku ni kurwara yarwarire kana kigia bathina mangi aca ng'ombe yaku ri na thina ng'ombe yo yaku kaundu karia gakoretwo gataikarite wega ni minerals gukorwo ng'ombe no yaku no gukama ukamaga kiria kiuma na iria giticokaga ng'ombe no komocera moca ikahinyiririka ng'ombe hinyiririkire ndingithi na bena kuongerera iria wicirie uhoro wa kumihe minerals na minerals hatutirari uhoro ndu ngiturari uhoro wa cumbi na ni kuri cumbi uria ataramu na arimi othe mehokete cumbi witagwo wa Maclick Super na cumbi uthondeketwo ni kambuni yitagwo CKL Africa. Wahe ng'ombe yaku cumbi uyu ni gucokia riri wayo wa tene ni gucokia iria oro ta tene. Tamaka pasta ndiranyita message ya kuma o kwanyu gwire pole ndigwa fafanyu ni arahurukire fafanyu ni arahurukire baba ni arahurukire baba munyinyi etagwo Leonard wa Ruiru Thuo kuria kivishiko tugenda kibishiko shaya na akahurukio Tuesday kuria gwake ni brother ya my dad Edward Kang'ethe. Yanyita message ndio haha kogwo pole sana. Asante tumepoa kabisa. Mathiko ni mumenyetanire ni ma Tuesday mathiko ni ma Tuesday kanitha gako kuria Emmanuel Church thaa 5 alafu tucoke tuthie mucii ni kwa kahurukio Oko wito keveshiko. Ngai amuririkane muno. Amen. Eke to message ni gifani. Reke to show. Amuru anyane kila message gi hau netuko mero na badai. Ho ne gukuania sisi. To show ka ciuri. Yes, good morning pastors. Fatie gwikatia. Oyo ne ororia fatie gwikatia. Wekatia modo acha ino ne gomet na modo yo daroiga ne atia muthenya yo ndoimire ngithie wira na ndoimaga thi thavari gukigia mugomo thavari gikanjwo na ni tondu ndari guku Nairobi ri na gwitu ne keno ri ngiuga ndigũikara Nairobi ri kenyinuke kwa horera ri ndigangicoka tuthie thavari ngiuga nyinuke ngiinuka ri ngihurira wife thimu maita meri ndendaga kuria uhoro wa kindu ndaguraga tondu ndari supermarket ndoire koguo ni ndagurire o kiria ndonire na ngiinuka gukinya murango ti muhinge na ndetana ona gutietikirwo no ndathie na thutha wa nyumba ri ngikora wife na nyina mekirite makuo mairu magicina kindu ndioi niki na kwaiyurite ndogo makimaka nyina akiuma ihenya nake mwari amumite thutha magithie nyina ona ndajareirie makuo macio mairu ni ndi ndamona ona ndieretwo nyina nioimire Murang'a oka gwito keno na ngaringithania ndeto yo na hindi mundu o gwa rio innocent ajerete atiriri ona ni tuma na wife akimagaria mamu wao ndathie mucie ngiuria atiriri kama itwe gukite ngirwa atiriri aca no anga mundu ahetirie maitu ndokite riu akaringithania ndeto ici no koma nyina ne okaga njuritie biu niki mekaga na ndieretwo mutumia acoka hwaini akorire indo nja ngimwira athie biu murona atia pastors eno kire tena Ngai aikora eko indo ya sinone atiriri bwana gato ndemena indo jiru andumena indo jiru magicinaga mena ithi jiru riu ni kuga atiri bwana gatonya acio na ni morire ni ko macinaga tairi na maraba meme kumatingĩorire morire tondu ni mamenyire manyitwo magikondu tarimo ta kwanja ta imagine mutumia mukuru akiura na maguru na githii kĩiro bici icio na tinjega mena mwari ingiuga morie tondu ni moi matiekaga wega na bwana gatonye kiugo kia Ngai ni kiaritie muno uhoro andu akuroga na kuragura na no aya tondu kia mekaga ti kuina maina na ti kugoca na ti guthathaia Ngai sure
he uria mathathaiagia na umenye uchawi ni guthathaia ngoma. Take it or leave it, uchawi ni guthathaia ngoma na ni kuhingura ngoma murango na kio gikaiga atiriri ungikahingurira nyoka kapango kanini ni gukuruma ko hiyo na ndungimenya ni maundu maigana Ngai ana kugitira tondu wa maundu maria manekwo guku. Number 2, ndungimenya kana himokite ni undu wakue urathie ndugakione mundu igukiohwo tokoro na andu ingi manoho kinyoko na mundu ucio na hakiri ni ciathire gitukana. Ingiugo gwekire no guo na ningika nikei mathie tondu kimuhikia ndwahikagia mchawi. Na rimwe togia ku agai kugagurirwo bona gatonye mundu nyuaga coki hino ria wendagia as long as ni aranyua ri wote ni arevi. Sure. Koguo nayo ingiuga atiri uragagurirwo na ni aracina no uracina ri othe ni arogi. Ingiuga nieri ndwahikagia murogi na ndeto iria kinye cikaragirwo thi kungatuika mugacokanwo cietagirwo athuri na ndungata cia Ngai. No murogi ni wega mucokanwo uri bona gatonye ni ngoro cia ndoma ni mona makona hihi ni agucenjia no igu tutingimenya ngoro yake uyu akoni urogi manaroga na nyina uyu ni ndingimucokia kone nie igu ni hakwa tondu ona rogi kio kia Ngai ni kimarumite eni na kwanja kio kia Ngai kiugite atiriri njago kahingiririo rogi iguoya na magui na hurimo mbaraya agui ni gucinjaga seriously zigzag igo hau ahurimo maraya na rogi koguo na mundu guya ni ona Ngai ni amuigatete ni hako ingikwira hatiriri Ngai akuhingurire maitho tonjuga Ngai ni muira wa maundu maria mahithe ari andu matoi akihinga thavari niguo kiumenye wikaraga nao chaguo ni lako urogwikana uria wamenya ni haku. Okay, sure. Urogwikana uria wamenya ri ni haku. Weigua ni ukuremwo ni guikanira mundu to ni haku. Weigua ni ukota guikania ri tutiro ndo tungikwira no tukwe Ngai ni arakuguuriria na arakuhingura maitho ena bata gukwehereria mutego. Okay, akiota kejurie Bible yugite ihetia ria ribatie kunina kihiko no utharia no uyu ndanatharia no tufugu twake no tufugu ona gucokeria muno no kio kia Ngai kiigaga atia no tufugu ekoragwo kigo kia Ngai watho wa ciana cia Isiraeli ri na igutharagia na ngoma ciana cia Isiraeli ciaritwo atiriri ndimiona githungu suffer not a witch to live mungikana na mugogi mutikanaitikire ature muoyo niguo watho wa Ngai waigite Old Testament. Okay. Suffer not a witch to live. New Testament ina twirite ku ibuku ria kuguririo ati arogi ona kwa Ngai matiga kwiria ni Ngai ukumbarega ndemoe we gwake mucini ari maguo nao nyumba yake igathe kwenda murogi nene ni kumwenda ndungihota kindu kiregete ko ni kindu kirumeri na no amenya ni kindu gya gwitwaria kirumi ona reke ngwire ni ma utharia ni muru no reke njuge ona urogi no muru na kwanja murogi bona gatonye very bad murogi ti mwega murogi ni muru kwanja murogi ni nikio twamuga ni atwitu ria gwikana information iyo no runi hakwa kone niere ingiuga ngiko Ngai ni aremetwo niwe ni tinika muhota murogi ni muru kwanja igite suffer not ati murogi ni njoke nduike ni gumuthaitha haha ati ni gucenjia ingimenya na kika ni gucenjia sure urogi ni muru akitete kenyambe gure kaundu kamwe ka maundu maya ma wana morogi nuko na micire yothe yana ingirania na maundu ma urogi na uraguri micio ukoraga gutiro nduthia na mbere gutiri ukoraga thina na mirimu maundu matana taukeka andu acio makaga riri ona gutire mundu mendaga mathia handu ukaigwa andu maiga atiriri ngania ni qualified no ni ndiramwenda guku ni afutwo ni athie uguo ni kwaga na ciana iria itoiga ikarumirwo ni maundu ma ciari generation icio ciothe ukaiguaga ciana icio ni ciagire na roho wa kukataliwa na roho ucio wa kukataliwa tiwe na ndui niki waimanire na njane tondu ngaiga ati mehia mau gakinyiria njero cia gatatu na cia kana wega wi haha wewe wamenya Jesu urire maundu maya ari thakame ya Jesu ni guthambagia na igakweherania however uguiga ukona mathina tondu kuhingurira ngoma murango kana kiria giake ngoma ndagi ukamoko matheri
oka kuia kuharagania na kwananga na agacoka akoraga kwananga no kukoraga githeti ku ile by the na kuraga ni ku kwananga niguo ndindora murogi mutongu eno ndio ona ndio murogi no ona ndigwiciria he murogi mutongu igotire ati kana murogi influential oyo atongire muno ni kuroga mundu very influential murogi gotire no ni ngoma kogo henetie andu hena shortcut na thiku cia andu mahenio atire niguo muthuri ndagagutige kana mwana keke nguthondekere no ni witchcraft. Yes aya ajo na gutiri undu ngitukuongerera aja neyo haya oli givegia Stanbic Bank irenda ukorwo we na utheremu irenda ukorwo we na ugaciru na nike mokete na ithugunda riria ngwirire let's keep growing movement nikuga ati kaundu gaka urenda gwika kaundu gaka wikaga gabiashara gaka wambiriirie gabiashara gaka rendo gakure gakinyanire wewe na kioneki ati wina gatuka kanini na muthenya umwe no wako na supermarket kinene vegi no ekwiraga akiriguo o ikinya o muthenya na ikireka ria ruhia kaundu karia gwika umuthi ndugageka rucio hau oimo umuthi tiho ningi ugacoka muthenya wa rucio na kana ni urageretie gwika kaundu karagwa hari ugithomo wathoma tondu mahitia macio maratumirio gwetuka kimacokera koguo vengi nenda gukunyitirira irenda gutwarana nawe thabari-ini nigetha ndeto yo yothe uthugundite mutwe-ini waku ikinyanire koguo giko nenda gutheremana ni njui niguo urenda igira kure gwa vengi ya Stanbic Bank ni megutwarana nawe na ni ugukora andu megukwihaririria na andu megu kuhutheria thabari no erituhe ugithie wika okay ng'ombe yaku murimi ni ndakonda kwira ng'ombe ndiri na thina ng'ombe yo ni arutaga iria tene riu ni urarigwo ni kigwathire ona no wicirie ng'ombe yo noko andu ni maiga ati ng'ombe yari minyore na kwi ng'ombe nyonaga ng'ombe kuria minyore no ng'ombe ciari ya minyore ikaria thabuni yes ikaria nguo kwanza cia ihe iria irathuguma ri ethaga cumbi ni cumbi ni cia bota nginya ihe igithi cukuru ni gatinda rugiri-ini kiria cukuru-ini uguo me break karoraga keha no riu ni gathuguma o riu igua cumbi cia gaku kira sama cumbi akitiga sama ndimiriaga konunga kirani ni toi ikara uguo tugacuno ni ng'ombe leo na ndio ndo ikihara kali kiumire au akajurire zathire wacuno biu ambaga moto twethambe kå twakä hataga rä rä tä kå hata ni å gä komaga na ndoro ndorekaguo rä rä må koya kä hata må kahato rä guo gwathiaga yäcia ä cio thambaga nä weragwo wä thambia å kaiga gå kå mumenete må no karä o niä mwä raga ndä thambe må regaga kwä ra ng'ania nä kä nä ona no nyume gå kå na ndigacoka gå kå na må tia nyendaga na ndiå mwanjiaraga nä kä å korio nä kä wekwo na njä ra ndä thambe gathemba kari uguo tutiendete emewe ndega ng'ombe yaku no kunikira ria maratathi na nikio caragia kindu gothe ta thabuni ri no ko ni maundu maya ma cumbi tondu he minerals mwiri wa ng'ombe no yaku iretia na nikio ndirakwira horo wa cumbi ura wagiriru na ng'ombe yaku ya iria cumbi witagwo wa Maclick Super uthondeketwo ni kambuni itagwo CKL Africa marutite wira miaka igana rimwe Pastor Jane miaka igana rimwe cumbi wa Maclick mena expertise wenda mwimirira maria mega ng'ombe yaku ramihe gramu 200 kana tuciko tunana oro muthenya mundu aigira hana ni thiku ici ni nyendaga kurora security so waige kurora no waigira anyway turekie na kiuria kana nyambe ndithie menye no yo waigira na menye okatia tumenye igo kenete ugithikereria we mucie kana riria wĩwĩra-inĩ okiria kana kinyua hurũkĩte kameme kayo kamuige eke turekie ndiona tukihota gucokia kiuria kingi Pastor Jane mathaa ndiona kama inikirira no SMS ni nyingi muno Tavita Wago igwa aroiga pamoja sana he mundu eta Sinai Lunga viwadani etagwo Mwai kana Ato kana Anto gwiciria asante sana ati andu aciuria ni andu akuga twi hamwe muno
Okay. Yes, kiule kiuria kiule tugacokia next time na andu angi aingi ni ndweke tukinye hau ndugitugire horo Pastor Jane na thengio muno ni werutiri waku Ngai amurathime turi kuri Shelter of Love na Ngai no areka maundu manene mko karibu sana. Yes. Ruku mahadathi kivishiko ruku kwa vava niguo tugihota gucakana ukivanga wega poleni yes okay mwaria na Pastor Julius Njui ni mukiaria umugeithia muno ni kumugeithia no kimwendithirie mahinda mega ari okuria wira-ini wa Ngai kuria USA ni kumwira gwitegereka kuwa ti andu acio matirenda kumurekia marendo athi na mbena kumatungata kaundu kagokaga na Ngai ni favor niguo tutime kuaga uguo sure tuga ni favor ya Ngai ni thutigaye mundu thia handu thiko igiri ukaigwa ndu mega ikoya tainuka ikaria ligone kwao na ne thiko igiri ugo ni kaundu kega asante sana asante thank you washira wa Spotless Furniture asante sana mwalimu Moshori arutanaga maundu ma Moshori thank you na ndogegi aigera matwikiria ndumiriri ngwareti oro wa Kidani Mabati na ndoiga aya mathondeka mabati mithemba itiganite na mokaga mabati mithemba mingi nicio cietagwo profiles wathi ni ukwirwo ugikionio nigetha ucagure ibati rirona nirio riega nawe mabati monekaga na matte kana glossy finish marangi ni matiganite mabati momo wega mabati magikiro kia iguru bei na wega ikorwo ni bei ya muhuko waku we agikorwo ni urabatara order ya narua mena kaundu karetwo pay and pick na hani hari urerwo mathaa 24 magiuka guthiririkira mabati maku magakorwo ni marikitie gukinya site wenda kumariria no ririkane wagura mabati wambaga kuriha nuthu igi ukariha mabati marikia gukinyira wenda kumariria namba ya thimu ni ndenda gukunengereria na namba ni 0709118300 ekeneto ukatwigire thoko-ini no coconut ni wendirenda ugwete andu aya eri guciwe na maritwa macio no ni ngumwe abothi handu nyambe kana stisi hega kuku kau aya coconut yakihariria gutira andu aturekerea ciringi 3,000 aya ni andu atwikira 3,000 thiini wa account yao ya I&M Bank yes o mundu ciringi 3,000 thiini wa account yake thoko ikirio haha na thoko ni ubati gukorwo ukiingira nigetha ugure kirio urenda thoko ina indo thaka indo cia magegania na haha ukoragwo na wiathi wa kuga kirio urenda kugura ukigura mbeca cigana na ni nguri uria ungithondeka maundu maku magirigasha haha thoko-ini ino tareke riu na ngwire uria ga sitting room gaku kangiikara wega wingire haha ugure giti good andu moka ni mona ha guikara ucoke riu ningi mwena uria ungi ugure TV na TV ni roka na masabufa kimwambo kiega hindi andu maikarite haha riu ka TV ka TV ni sign ya ni kaundu getakuhorera ni handu ukihorera ni tene mugeni okari twamuneaga album ya bica erore eige buzi wasira sire by the way na album ya bica thiko ici gutiri uguo na ni ciiyagwo mugeni ni aguthaga igiri muhuko irieho niki irieho ni agukua ona andu matigana no igwa mundu akiuga njokeria bica kanyama akagetagwo thimu ni kaninire maundu macio koguo thaa ici uguo ni TV riu nigetha ageni magikara haha magikirora TV kararia wega haria kona-ini nduige ka dispenser kama ina ke haha ni ukugura na bei yaku carpet ni ukorwo na carpet ya andu acio makinya uguo ona andu makiingira handu na carpet ni mambaga gutiga iratu nja makamenya kundu guku tutingira uguo riu aya ni andu mevangite ni ucoke ugure curtains na cuma cia curtain angikorwo nduri no ukugura haha sitting room yaku ni agacira ni aikara wega na o haha thoko-ini no wibange na njira teo nigetha wingire thoko-ini na hinya *420# *420# haya ukwenda atia gatonye tondu ahotani acio yani Dina Eunice namba yake 01 ikarigia na 975 na Dina James Broshage 0721 ikarigia na 418 I hope na account ya Dina account ya I&M Bank ni toto gwikira mbeca account-ini yake yes haya tutanaumagana ri angikorwo nenda guthoma